Bamĩrĩ yanyu mũkũhota gũikara atĩa mũtarĩ na Wairimũ? Ha? Bamĩrĩ yanyu ma. Ah, rĩu tondũ nĩ kũrahanĩkire ũguo ĩ, tũkuga Ngai nĩ mwega, tondũ ona ithuĩ noho tũrorete. Tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtagakĩona ũguo. Ciana cia Wairimũ wanyu nĩ ũcihũrĩire thimũ kũmomĩrĩria? Rĩu tũtiragĩciũmĩrĩria tũgĩthiĩ twathiĩ mathiko. Ĩni. Ũngĩmera atĩa kainĩ gaka maracakaya gĩkuũ kĩa mamu wao? Na thimũ. Ũngĩmera atĩa we? Ndingĩaga ũndũ wa kũmera. Ndũkĩmere harĩa maragĩkuona. Maragĩkuona. Ndingĩaga ũndũ wa kũmera ta rĩu kuonana nao direct ũguo tũkonana nao ĩ, gũtirĩ ũndũ, rĩu ndũĩ mũndũ nĩ etagwo hau mbere akagaithania akerwo rĩu rĩu andũ andũ a andũ a brother a Wairimũ wao maumĩre moke mone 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 Wairimũ wao nĩ mũkuũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, no kwĩna ihoru inene, kwĩna ihoru inene tondũ tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ mwarĩ wa maitũ, ĩ tiguo? Ĩni, kwĩna ihoru tondũ tũtira, nĩ aragĩkuire tondũ gũkua nĩ gũkua akuĩte rĩu tũtikamuona rĩngĩ. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ngakũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ subscribe na njĩra ya gũ like na njĩra ya gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya. Tũkũragĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhigia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe tũkũragĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ makenete gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire. Karibu sana. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ igua ndĩna kĩhoma. Wĩna homa. We wĩnayo? Aca. Nĩ ndahetwo ndawa. Nĩ ũrakwete ndawa? Nĩ ndagĩtarĩ. Ndawa cia kĩ? Cia homa. Oh, hĩndĩ ndĩrakũnyitĩte? Kwĩ hĩndĩ ĩranyitĩte ndĩrahanaga tawe. Kũhana ta niĩ kĩ? Kũhaya, kũhaya ũguo ũrahaya. Rĩu hĩndĩ ũrahayaga? Ndĩrahayaga mũno na to tiwe wiki. Andũ nĩ marahaya. Andũ nĩ marahaya. We nĩ ũrahayaga? Eh, ni ndaheo ndawa. Hena Ũkũhaya atĩa? Hau ka haciu haciu. Ha homa njũru mũno. Nĩkĩo itenda gũgũkuhĩrĩria. Eh, No we ũkĩrĩ nĩ ũrakĩrwarĩte. nĩ Atĩ ũragambaga atĩa? ndĩ haciu haciu kũhaya biũ. Kũhaya? Eh, kũhaya He ũndũ ũngĩ ũraiguaga mwĩrĩ-inĩ thengia ya kũhaya? gũturwo nĩ gĩthũri. Ona no ndĩraturwo nĩ ndĩraigua gĩgĩtura. Ĩĩ nĩ ũkĩhaya. Ĩĩ. Ta ũbatiĩ kũnyua ndawa ta ĩrĩkũ? Ndaheirwo Piriton. Ya Piriton. Eh. Ĩyo nĩyo ndawa batiĩ kũnyua? Na gatawa ka homa kangĩ ka hoiti keho kanini. Getagwo atĩa? Ndanjĩrire getagwo atĩa ndagĩtarĩ. Eh. No kũheo ndamwĩra ndĩna homa akĩnjĩra gaka ka hoiti nĩ ka homa. Nĩ wathecirwo cindano? Aca ndithecetwo. Ĩĩ. No nĩ ũkĩbatiĩ gũthecwo. Ĩĩ nĩ tiguo wĩra, ĩĩ nĩ wĩra baica ũguo. Ndũkĩmwĩre ngĩiguaga. Nĩ batiĩ gũthecwo cindano. Nĩ arairwo ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Kĩambe ũkĩgeithia andũ harĩa. Ndamũgeithia eroreria mũthenya wakwa wa mũthenya wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndirĩ na ũru nĩ tũkire haha mũcemanio ũyũ wa Ngũgĩ nĩkĩo twetĩkia na ndiguĩte maũndũ moru ona he gacai ona gacai kau twanyua nĩ ndaigua nĩ ndaigua kandathimithia mwĩrĩ wakwa nĩkĩo ndaigua ndakena. Karĩ mahoya ũrahoya? Nĩkĩ? Ndageithania wega. Aca ndũrageitha, geithania wega rega, geithania wega. Geithania wega ta mũthuri wa itũra ni. Ndageithania ũru. Geithania wega rĩu. Ngeithania wega. Ĩni. Jeshi. Ndamũgeithia ndamũgeithia Jesi mũthenya wa ũmũthĩ ona ũguo twĩna baica ũmũthĩ tũtirĩ na ũru nĩ tũcerire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ na tũtiguĩte ũru nĩkĩo twahoya ona mathi ũrĩa ũrahata nĩ ndamũgeithia. Ĩĩ. Oro wara kamera ko ũtaramũgeithia. Ndamũgeithia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Baica ndũkĩambe ũtũgeithie mũhana atĩa? Tũtirĩ na ũru. Ndakũgeithia mwĩrori wa Ngũgĩ wa Karanja. Tũtiĩrĩgaine. No ithuĩ tũkĩrĩ kuo na Man Karitũ. Ũguo aigua akiuga ararĩ na kahoma. Na nĩ araheirwo cetirizine. Na araheo nĩ mũgange tũtawa we. We homa nĩ ĩramũnyitĩte. Nayo homa nĩ ĩthirĩte? Rĩu nĩ thiru. Kwĩna kĩmũtumũko kĩa homa kĩho kĩroka kĩa ona ndathire kwĩ ndagĩtarĩ aranjĩra kwĩna kĩhoma kĩngĩ kĩroka kĩhana tarĩ covid. Hĩndĩ ĩno mbembe ĩraumia kĩmira rĩ, according ũrĩa ndaiguire na ndagĩtarĩ akiuga mbembe hĩndĩ ĩno iramira rĩ, kĩhoma nĩ gĩkoragwo gĩ kĩingĩ mũno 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 mũno. Nĩ waigua? Rĩrĩa mbembe irauma nĩ hakoragwo na kĩhoma kĩnene mũno. Ikoima kĩ? Ũkaigua ũkarwara homa cikĩmira cikĩruta kĩmira. Kaĩ mbembe imiraga? Igĩciara, igĩciara ndũguo igĩciara. Ũguo igĩciara. Atĩ mbembe igĩciara. Igĩciara. Ĩĩ. Igĩciara. We ũkĩrĩ mũrĩmi wa mbembe kahinda kanene. We wakĩrĩ mũrĩmi wa mbembe. Nĩ wonaga? Ĩni. Ndarĩma. Warĩmaga mbembe yaku nĩgetha yagĩre nĩ atĩa weka nĩgetha mbembe yaku yagĩre? Ndekĩraga thumu. Ndekĩra thumu wa bataraitha. Ngacoka ngathikĩrĩra. Rĩu ngeterera ikũre. Nĩ thumu ũrĩkũ ũcio wa mwanya wahũthagĩra nĩgetha cithakare tondũ ciaku ciathakaraga gũkĩra cia andũ arĩa angĩ? Thumu wa mbũri. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ona ta rĩu ndacoka ĩ, no tũbũri ndĩrĩithia. Mbembe nĩgetha mbembe nĩgetha mbembe mũkũrũ agatwarĩra gathumu kau ka mbũri nĩgetha ciacoka ciekĩrwo gabataraitha ĩ, igakũra wega. Ĩĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ gũkũria rĩ, ĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? No ndarire. Tara. Ndare? Kahũni, ngũtara ũcio ũrakuire. Wairimũ, Wairimũ nĩwe wa mbere, Waithĩra, agacoka Waithĩra, agacoka Wanjikũ, agacoka Kahũni, agacoka niĩ, atano. We na Kahũni nũ mũkũrũ? Niĩ na nĩ mũkũrũ. Ndũgĩtare kũringana na ũrĩa mũkũrĩte kuma wa mbere nginya wa mũico tatara. Ũcio ndagĩkuĩte, ndare we. Nyambĩrĩre we. Ĩĩ ambĩrĩra we. Wairimũ, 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 Waithĩra, ũcio nĩwe mũkũrũ, marũmanĩrĩirie ũguo. Nĩwona ndauga Wairimũ, Waithĩra, Wanjikũ, Wanjikũ nĩwe mũnini, Kahũni nĩwe mũnini, gacoka niĩ. Ndĩrenda ũtare kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini. Tũrĩ ithuothe ĩ, tũrĩ ithuothe ĩ, tũrĩ atano. Ĩĩ nũ mũkũrũ? Nĩ Wairimũ. Wa mbere nĩ Wairimũ, wa kerĩ nũ? Nĩ Waithĩra. Wa gatatũ? Wanjikũ. Wa kana? Ehe, ndũnatara wega, reke tũtare rĩngĩ. Ĩĩ tũgĩtare rĩngĩ. Tũtare rĩngĩ Wairimũ. Wairimũ nĩwe mũkũrũ. Waithĩra. Niĩ. Ehe. Kahũni Wanjikũ. Eh. Kahũni. Ĩĩ. Ĩĩ. We wĩ mũkũrũ kwĩ Wanjikũ? Ĩĩ, ndĩ mũkũrũ kwĩ Wanjikũ. Ũtarakĩnjĩraga wĩ mũkũrũ ũguo? Ĩĩ, ndĩ mũkũrũ kwĩ Wanjikũ. Ka wĩ mũkũrũ atĩa? Eh, eh, ndirĩ mũkũrũ ũguo Wanjikũ atakĩrĩ mũkũrũ, atakĩrĩ mũkũrũ ũtakĩmũĩ. Ndĩmũĩ. Eh, ũtakĩmũĩ. Wanjikũ akĩrĩ na bamĩrĩ. Eh, arĩ na bamĩrĩ nĩ Ĩĩ. ti gũgĩciara agĩciarire tene. Ti gũgĩciara agĩciarire tene niĩ ngĩaga kũgũrana. We waregire kũgũrana nĩkĩ? Ngĩaga kũhikania niĩ ngĩaga kũhikania nĩkĩo ũrona ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ ti gũgĩciara agĩciarire tene ũkĩaga kũhikania? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no ndaiguire ta Wairimũ nĩ arahurũkire. Ndeto icio nĩcio tũgũkaga gũkũhe. Ĩĩ. Wairimũ nĩ arahurũkire. Ĩĩ. Eh, na nĩ njũĩ nĩ ũgĩciguĩte. Ĩĩ, ndĩciguĩte. Ndeto icio waciguire naũ? Nderagwo nĩ Baisa. Akwĩrire atĩa? Anjĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩ arahurũkire na mathiko no ndananjĩra mathiko nĩ marĩ. Ĩĩ. Rĩu we rĩ, hĩndĩ ĩyo warĩ kũrĩa thibitarĩ nĩ wathire kũmuona? Nĩ ndathire kũmuona. Kuhĩrĩria haha, kuhĩrĩria mũrwaru mũgeithie. Rũgama mwena ũrĩa Faiza. Wakire kũrwara. Okay. No rĩu ndĩ mwega. Nĩma nĩma. Sawa sawa. Kũmwĩra atĩa? Aca no gũka gũkũgeithia tũgũkĩte gũkũgeithia. Ĩĩ nĩ wega. Ĩni. Ĩĩ. Ngũbatara kĩũria Kagoni ngathiĩ rĩ. Ngainũka rĩ tondũ nĩwakĩiguire ndanyitirwo ngoragwo cimeki. Tũtige kĩaria thutha. Reke twambe twarie cia mũrimũ. Cia mũrimũ. Oka Hau wa mũrimũ. Ĩ, hau mũrimũ wambaga kwarĩrĩrio. Oka gũthekia mũrwaru. Hau ti wega. Irimũ ndangĩmenya karitũ twambe tũmũgerie ahone. Githĩ tigo irimũ? Nĩwakĩmenya kũrĩa arwarĩte? Mũrimũ ũrĩkũ? Tũmũrie. Nĩ kũ ũrwarĩte? O niĩ? Gũturwo nĩ nda. O gũturwo nĩ nda? O nĩ ũkũhona. Nĩ ũkũhona. Nĩ ũkũhona. Gwĩ kaũndũ ũngĩkĩmwĩra na we nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ karitũ ũkĩmwĩre kana he kĩndũ ũngĩkĩmwĩra akĩrehagĩrwo anyuage? Nĩ ndaneanire 3,000 ndaigua wĩ mũrwaru. Ĩĩ. Ona ndĩ nacio haha. Ĩĩ. Ndũkĩmũnengere rĩu. Mũnengere. Reke ngũnengere. Hũra gabica ngĩmũne. Mbeca Waigua mũtirĩgaire na karitũ i. Mbeca cia karitũ ciuma haha. Nĩ ndaneanire. Eh. Nĩ ndaneanire. Eh. Rĩu mwĩnengerere. Hũra gabica. Mũhe. He na karitũ nĩ wagĩire mbeca. Nĩ ndamũteithia nĩgetha ahone. Mũndũ nĩ oragia mwana wao akainũka rĩ nĩgetha ũgaikaraga ũĩ onawe. Ĩni ũtanakĩũria Ngũgĩ no ũyũ nĩwe ũngĩmũria. Ndũkĩmũrie ngainũka rĩ? Nĩ akũ tũkũmenya. Arauga ngainũka mweri 30 nĩguo nĩguo kana tiguo? Mwĩre nĩguo. Nĩ sawa. Ndũgũgĩeterera ndũrĩgĩtaraga thikũ icio cia mweri 30? Ĩni. Sawa. Ndũĩ irimũ mũrarĩ na wacira. Tũrarĩ na wacira waku na tũrageithania. Rĩu rĩ ndũkĩhoere Wairimũ ĩ. Oya tũthiĩ. Na ũhoere arwaru arĩa angĩ othe me gũkũ maigue wega na ihenya magĩcokererie kwao mũciĩ-inĩ. Waigua twarĩkana nĩ mweri 30 Wairimũ akĩiguaga. Ĩni. Ndũkamũhenie kana ũmwĩke matharau nĩgetha agĩcoke na mũciĩ kana tiguo? Ĩni. Wairimũ na mwanake wanyu nĩ arũngarire. Tũcokie ngatho i. Okay. O rĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho mwathani ona arwaru aya othe me gũkũ mwathani matuĩke a gũteithĩka mwathani matuĩke a kũrathimwo nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Na nĩndakwĩrire ngĩkwĩra ndiuga nĩ ũcio ũngĩ wanyu ndamwĩrire ngĩmwĩra ũyũ ĩ ndahona. Waigire ũyũ ndehona nĩkĩ? Ĩyo kũringana na ũrĩa hinyĩrĩkĩire mũndũ nĩ aroraga mũndũ ũrĩa hinyĩrĩkĩire ũkona ndangĩhona. Rĩu we kũringana we rĩrĩa warorire ũguo ũkĩmũrora ũguo wonire ndangĩhona? Ĩĩ ndonire ndangĩhona. Nĩkĩ waiga nĩkĩ? Ĩĩ nĩ kũrwara mũrimũ ũcio wake akĩrwarĩte mũrimũ mũru wa kũhinyĩrĩka mwĩrĩ. Kũhinyĩrĩka mwĩrĩ kũu ũguo. Baica tondũ ndamuonire ta mwĩrĩ ũrĩa ahanaga. Ndwamuonire? Aca ndamuonire. Ahanaga atĩa? We ti ũkĩmwĩre ũrĩa wamuonire? Arĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Arĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Nĩ mwaririe nake? Ĩĩ twaririe nake na ngĩmũtigĩra 3,000. Ĩĩ. Mweranire atĩa nake? Akĩnjĩra ndamũria kũrĩa kũramũtura, anjĩrire araturwo nĩ nda. Kũrĩo nĩ nda. Ĩĩ. Ona nda ĩyo nĩ yacoka yamũraga. Eh. Kaĩ ndĩngĩũraga mũndũ? Eh? Kaĩ ndĩngĩũraga mũndũ? Ĩ kũrĩo nĩ nda, akarĩo nĩ nda. Rĩu ĩ, rĩu wakĩmenya rũciũ kwĩ mathiko Mau. Ma sergeant ma mamu wake. Faisal ũcio rĩu Faisal ũhoro wa Wairimũ nĩ mwaiguire kũhurũka, mwaiguire atĩa? Okay, ũhoro wa Wairimũ rĩ, ndathire kũhingũrĩra thimũ. Kĩreke thiĩ thugume. Ngĩkora Koguo gũgĩtũra ũthugumaga. Ngĩhĩkĩtwo. Mũngĩareka thiĩ kahinda. Reke twambe Borere. tũrĩkie. Ngĩrĩ na mathugumo. Nĩ ũgũthiĩ. Oh. Ĩ nĩ athiĩ athugume angĩkorwo nĩ mwĩke atĩ. Thiĩ thugume. Reke ngũrute gaka. Sawa. Wenda gũthuguma? Biũ. Nĩ gũthuguma tu kahinda. Atĩ ũgũthiĩ atĩa? Ũhoro wa Wairimũ rĩ, ndonire rĩu wĩkĩrĩte thimũ-inĩ ũkĩaria. Ngĩcoka Karitũ ngĩona nĩ akirwo, niĩ ndiambire kũmwĩra. No Mwangi nĩ amwĩrire. Mwangi security. Rĩu amwĩra rĩ, Karitũ nĩ okire. Akĩnjĩra na Mwangi nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Wairimũ witũ rĩ, ndarĩ ho. Ngĩmwĩra reke nĩ ngũria nĩ ngũkwĩra. Ngĩmwĩra na we rĩ, Karitũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ona handũ ha kũgiĩka ũguo mũno tondũ ndonire ahinyĩrĩrĩkĩte. Ũũ nĩ Karitũ oigaga ũguo? Ĩĩ. Na ngĩona nĩ tũmwĩkĩte counseling na agakorwo nĩ etĩkĩrĩte ũndũ ũcio. Rĩu oka ndamwarĩria anjĩrire mũhinyĩrĩrĩki ũrĩa arahinyĩrĩrĩkĩte rĩ, Ngai nĩ amũhurũkia tondũ nĩ arĩ na ruo rũingĩ. Na akiuga niĩ tondũ rĩrĩa twarĩ nake Kenyatta no ririkana twathiĩte kũmwona KU. Rĩu niĩ nĩndarorire ngĩona ndangĩhona. No ruo rũu ararĩ naruo rĩ, Ngai nĩ amwehere, nĩ amwehereria. Icio nĩcio ciarĩ ciugo cia Karitũ. No Karitũ ndarĩ aramenya Wairimũ after that rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ twarĩtie. Ĩĩ no we nĩ akinyire handũ na agĩtĩkĩra na agĩtĩkĩra ũguo. Na nĩ waririkana ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere tũthiĩte no onete nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire. Rĩu hau nĩguo akinyire na agĩtĩkĩra. Na akĩnjĩra ũguo nĩguo kũrĩ. So after that gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũmũtarĩirie. No kwambĩrĩria kũmwĩra kũmũmĩrĩria. Na nĩkĩo rĩu ũrona akinyĩte handũ ũndũ akinyĩte na agĩtĩkĩra. Yeah. You know sometimes Karitũ nĩ akiugire ũguo na nĩnjũĩ kwĩna andũ makĩoire ũhoro ũcio ũrĩa aigire ndehona ngwĩciria kũringana na assessment yake nĩ onire nĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte o ta ũrĩa ithuothe tũkĩũĩ nĩ atĩ ũrĩa nĩ agĩkoretwo ena mũrimũ wa cancer gwa kahinda ka mĩaka 10 na Nĩma nĩma ona nĩageria kũrũa nayo mũno. Nĩageria kũrũa. Na nĩma harĩa mamũnyitĩrĩra tondũ nĩmamũnyitĩrĩire mũno. No andũ aingĩ Wairimũ akĩaria mũndũ nĩangĩ kana mũndũ e mũrwaru akĩaria rĩ, mũndũ onaga mũndũ ũtarĩ mbeca arenda kana ũtarĩ wĩtu arenda. By the real sense mũirĩtu ũcio nĩageria kũ fight. No ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ nĩmakinyĩte maka reunite na andũ ao othe. Na magathiĩ na makaiguana. Andũ aingĩ nĩmonaga Karitũ akĩaria kaũndũ rĩ, atamenya ũrĩa, no Karitũ nĩakoragwo ũndũ ũcio Karitũ agakinya kuga ũndũ rĩ, nĩ ũndũ akoragwo akirĩte na akaũrora na akaria. Nĩ ũndũ akoragwo akinyĩte na akaũrora na akaria. So the lady nĩtũrauga pole harĩ family, pole harĩ Karitũ na pole harĩ mũrĩ family tondũ na inyuĩ nĩmwagĩtuĩkire part. Na harĩa mũrĩ na Jimmy rĩ, nĩ mũrũgamaga na family ĩno ya Karitũ mũno, ya gwa Karitũ mũno na mũtinogaga. Nĩndirikanaga mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ onakorwo Karitũ wakwa na Kahuni nĩ arwaru rĩ, Ngai nĩ aheire Ngũgĩ na Kagoni. Kũu nayo mũgĩikaraga nao rĩ, ona ndĩramenya nĩ ndĩraro, na nĩkĩo ona nginya mũtumia ũcio e strong nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩo ona nginya mũndũ nginya e strong nginya mũndũ ta Karitũ. Koguo nĩtwahoera ithe wa Wacira na Wacira na Macharia na Kariũki Ngai amũhe ũmĩrĩru. But rĩu nĩcio irio ciarĩ ciugo cia Karitũ tondũ anjĩrire Wairimũ nĩ arahikĩte mũno, Ngai nĩ amũhereria ruo. Na nĩ ararĩa wega koguo ũndũ ũcio nĩ ekĩrĩte na We nĩguo ũroigire? Ĩĩ nĩguo ndoigire. Oigire atĩa? Nĩ amwehereria ruo arahinyĩrĩkĩte mũno na na ndamwĩ na ngĩra ũyũ ngĩmwĩra ũyũ ngĩmwĩra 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 ngĩra ũyũ ngĩmwĩra ũcio ndangĩho ndangĩhona. Karitũ gũkũ gwĩtagwo KU. Tero nĩ Jimmy ũrĩa gwĩtagwo ta mũrie. KU. Ta mũrie. KU. Wĩtagwo Kenyatta University. Kenyatta University KU. Teaching and referral. Teaching and referral. Teaching and referral. Teaching and referral. Teaching and Teaching. Na ndũgetĩkanie na mũkũrũ, mũkũrũ nĩ mũkũrũ, ndũgatĩkanie nake kumwĩra atĩ auga njikarange gũkũ nĩ tũheagwo irio nĩ Furacia ngĩruta wĩra kũrĩa, nĩ ngamũnengera mbeca. Wanyita? Eh. Ndũgetĩkanie na mũkũrũ ũguo arakwĩra atĩ ndikaino Eh. ndikainũke atĩ ndĩragĩra kĩ kũrĩa. Eh. Mũkũrũ menye nĩakũri Nĩakũrire. nĩakũrire no ũrĩa ariuga. Eh. No yona niĩ nĩ ndĩra understand mamu wanyu tondũ aroiga atĩrĩrĩ, aroiga wĩ kũrĩa gĩcagi nĩkuo ũthiaga ũkahĩtana Aca, ndingĩ- na akũrora ũrĩa ũhana, ona gũtirĩ ona ona andũ othe marakwĩrĩra marona mũndũ ũyũ nĩ mwanake, amba ũreke ndĩkie, nĩ mwanake mũrũngarũ, nĩ mwanake very smart. Ndĩkũrĩkia ndĩkũrĩkia nĩ njairu nĩ kũinũka mũciĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũciĩ ũrerwo mamu wanyu aroria ũrathiĩ gwĩka atĩa? Tigana nake nĩ gũkũra nĩ gũkũra nĩ mũthemba wake nĩ mũthemba wake nĩ gũkũra nĩ gũkũra tigana nake. Rĩu ũretĩkania na mũtumia mũkũrũ. No nĩ we angĩenda ũikare wega. Aca tigana nake. Ndanie wiki icio igĩrĩ ũrĩa ĩ ũngĩre wamenya warega kũngĩra ngũng'athĩrie irio kũu ngũng'athĩrie irio kũu niĩ njikare ũguo ndĩkuĩre. Ĩni. Warega kũngĩra warega kũngĩra njoke na mũciĩ. Eh, ti wega Atĩ wĩyũrage. ngũgathĩrie irio ndĩkuĩre. Ndĩkuĩre niĩ njoke na mũciĩ. Ya gũtwenderia guoya. Auga ndingĩhota kũng'athĩria. Ũ, No kũng'athĩria. ũng'athĩrie kĩ? Nĩ kũng'athĩria irio na njikare njikare ũguo njikare ũguo njikare ũguo thikũ ciakwa ciakinya. Kaĩ mũndũ akuaga thutha thikũ cigana Thikũ ũngĩaga mũgwanja kũrĩa? thikũ mũgwanja Wagĩte kũrĩa? wagĩte kũrĩa. No gũkua. No gũkua. Nũ wonete akuĩte aregete kũrĩa? Nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ. No we ũragĩtwĩrire atĩ ndũkuaga gũkorwo ũmbĩtwo na roho mũtheru. Ndingĩaga gũkua ndingĩaga gũkua kũmbwo na roho mũtheru ngĩrĩ na higo. Tiga ndũkanjarithĩrie rĩngĩ. Nĩwona nĩndakwĩra ndũkanjarithĩrie rĩngĩ ndoke arĩa angĩ maninaga mĩeri 3 na niĩ ndĩraikara mĩeri mĩingĩ kũrĩ o. Na ti mahĩtia manene ndahĩtĩtie no gũtherũkia mĩandarati mũgũka na ndigatherũkia rĩngĩ. Haya, rĩu rĩ, thank you. Gũkũ gũkũ tũgũkwĩraga nĩ Kenyatta University. Nĩwanyita ũguo? Kenyatta University. Teaching and referral. Wairimũ wona hana atĩa? Ũcio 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 mũrimũ ũcio aga ũcio ndangĩhona. No nĩ kuona nĩ ararĩa rũmarũma hanini. Kaĩ we karĩ we ũrahota? Karĩ we Ngai. Kana ahone kana ahone ũguo mwaki wa ahone nĩ kũhĩnjana nĩ kũhinyana ndona hinyanĩte mũno. Ĩĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ndũĩ mũndũ nĩ agĩthiraga. Mũrimũ mũndũ nĩ athiraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwona nginya Wairimũ nĩ wamwĩra ngainũka mweri 30. Ũcoke ũcoke wage kũnyinũkia. Ĩĩ. Angĩigua ũru mũno ona nĩkĩo kĩratũma arware. Nĩ ũndũ waku Ĩĩ gwĩka nĩ ũndũ atĩa? wakwa wa kũinũka angorage mũciĩ. Angorage mũciĩ. Nĩkĩo gĩtũmĩte arware? Nĩkĩo gĩtũmĩte arware. Maũndũ mothe manyitithanĩtio na kũrwara. Na rĩu nĩwona akĩrĩ nĩwona nĩ aragĩkuire. Nĩwona nĩ aragĩkuire. No ũcio ũrathekia. No ũcio ũrathekia. No ũrangenia no ũrangenia no ũrangenia tondũ rĩrĩ ũgakararia ũrĩa ndĩraugire nĩwona nĩ kũrakĩhanĩkire rĩu macio nĩ mathiko. Aranjĩra atĩ ndamũkararirie tondũ he ũndũ oigire na niĩ ngĩmũkũma mũno ithe ti ndagũkũmaga mũno. Ĩĩ nĩwe wangũmaga. Ngamwĩra karĩ we Ngai karĩ we kĩ ũguo. But rĩu rĩ tũkire rĩ rĩu rĩ family yanyu mũkũhota gũikara atĩa mũtarĩ na Wairimũ? Family yanyu ma. Rĩu tondũ nĩ kũrahanĩkire ũguo ĩ tũkuga Ngai nĩ mwega tondũ ona ithuĩ noho tũrorete tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtagakĩona ũguo. Ciana cia Wairimũ wanyu nĩ ũcihũrĩire thimũ kũmomĩrĩria? Tũtiragĩciũmĩrĩria tũgĩthiĩ twathiĩ mathiko. Ĩni. Ũngĩmera atĩa kainĩ gaka maracakaya gĩkuũ kĩa mamu wao? Na thimũ. Ũngĩmera atĩa we? Ndingĩaga ũndũ wa kũmera. Ndũkĩmere harĩa maragĩkuona. Maragĩkuona. Ndingĩaga ũndũ wa kũmera ta rĩu kuonana nao direct ũguo tũkonana nao ĩ gũtirĩ ũndũ rĩu mũndũ nĩ etagwo hau mbere akagaithania akerwo rĩu andũ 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 a brother a Wairimũ wao maumĩre moke mone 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 Wairimũ wao nĩ mũkuũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no kwĩna ihoru inene kwĩna ihoru inene tondũ tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ mwarĩ wa maitũ ĩtiguo? Ĩni kwĩna ihoru tondũ tũtira nĩ aragĩkuire tondũ gũkũ nĩ gũkua akuĩte rĩu tũtikamuona rĩngĩ. Ciana icio ciatigwo tondũ wĩ mama wao rĩ, ũrorio nĩ Ngũgĩ atĩrĩrĩ, ũngĩmomĩrĩria atĩa tondũ nĩwe mama wao? Niĩ no ndĩmerire macokere irio rĩngĩ. Macokere kĩ? Macokere irio rĩngĩ iria makuĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Irio cia kĩ? Cia mũgũnda marigũ. Cia mũgũnda na mĩanga. We nĩ ũkũmomĩrĩria na irio na mĩanga? Ĩni. He he. Atĩ ũkuga atĩa? Atĩ ũkuga atĩa? Macokere rĩngĩ irio iria makuĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ maiguire wega makue irigũ na makue mĩanga tondũ ona ĩrendwo yenjwo Ona ĩrendwo yenjwo nĩgetha ĩhandwo ĩngĩ ndĩkagace kana ndĩgacaga na mbura ĩno. Rĩu rĩ ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, nĩ ngwendete kũigua Karitũ amenye sister yake nĩ arĩkĩtie kũhurũka na tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ. Na rĩu wĩra nĩ weka wega mwana witũ, ngeithia ĩ tũtigagĩthiĩ mathiko, koguo twambe tũtige gũthiĩ kwa sergeant, tũthiĩ mathiko ma Wairi, ma Wairimũ. He handũ ndaria ũru? Aca, ndwarĩtie ũru. Tũgakorwo tũkĩmũhurũkia rũciũ. Egũthikwo kũndũ gwĩtagwo Mwea. Ĩ nĩ egũthikwo kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Nĩkĩ? Tondũ nĩkuo ahikĩte. Ĩni. Ĩni, hau nĩ hega. Ĩĩ. Koguo nĩ tũkwenda kũhe mweke ũyũ gũthiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Wakaritũ. Na twambĩrĩrie na Wakaritũ, Karitũ, Kahũni na Karo na Wairimũ, Wanjikũ na arĩa othe mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ, Wacira na bamĩrĩ yothe ya ithe wa Cira. Tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmahoera Ngai amahe kũũmĩrĩria, especially kahinda-inĩ gaka maragerera karitũ-inĩ ga kĩeha na maithori. Nĩguo. Na tũmere nĩ megũtuĩkania. Nĩmo nĩma nĩma. Ngai witũ akĩrĩ kuo na Ngai witũ nĩ egũtũma maũndũ mothe matuĩke. Nĩ tũkũbanga. Ũrakiuga nĩ ũkũbanga na tũrabangĩra haha mathiko nĩ rũciũ ma Wairimũ wanyu, ĩtiguo? Ma Wairimũ wanyu. Ĩni. Ma Wairimũ wa Ngũgĩ kana wao? Wairimũ witũ. Rĩu rĩ, tondũ nĩ twakĩrwo nĩ Ngũgĩ rĩ. Tũtigũgĩbangana. Gũbangana. Ti gũbangana, tiga kwaria ũguo nĩ ũrarumana. Ngarumana. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, nĩ ũrathikĩrĩria? Eh? Ndĩramũria atĩrĩ, tondũ mathiko nĩ rũciũ ĩ, tũtibange tũmenye nĩ ma Wairimũ tũgathiĩ? Nĩmo tũgathiĩ ma Wairimũ, akĩrĩ mo tũiguithania. Nĩ twaiguithania. Twaiguithania. Nĩ hĩndĩ wa cira wega, ĩni. Nĩ acira ta Kana niĩ thiĩ marĩa nawe ũthiĩ maya. Eh? Ngĩrwo nĩ aka ngĩrwo nĩ Angũgĩ. Ĩ sawa, hatirĩ na thĩna. Ĩ niwe ũthiĩ ma na niĩ thiĩ ma Wairimũ witũ. Tũgayane ũguo. Tũgayane ũguo na ngacokio nĩ ũrĩa nĩ Ngũgĩ no nga tũgakĩkoma. Ĩhĩ. Ĩ tiga gũcoka tũgacoka. Ĩni. Niĩ nĩ ngakũgĩra. Ĩni, ũgakĩngĩra. Ona hĩndĩ gwakorwo mathiko. Ĩni. Na wenda ũgatwarwo nũ wa Cimeki? Wenda ũgatwarwo nũ? Macimeki. Macimeki ngagĩrwo nĩ Ngũgĩ. Cimeki ũrenda mũgathiĩ nao? Ũrenda ũkomĩrĩrio nũ? Ĩĩ nĩ ndĩraririe na mũirĩtu ũrĩa karĩa kangĩthiĩ kũhuria tĩri. Mũndũ mũndũ ndathiaga ndagethaga mũratawe. Kariũki, Kariũki twamwĩtire Kariũki o. Kipikipi. Kipikipi. Kipikipi nĩ kairĩtu? Nĩ mũndũrũme. Ĩ ti mũndũrũme? Na ũngĩ. Na mũirĩtu ũcio ũngĩ mũtungu etagwo atĩa? Niĩ ndiũĩ, we nĩwe moĩ. Ndimũĩ marĩtwa. Arenda andũ, we Nĩ ũrenda andũ andũ erĩ. atungu mathiĩ Nĩ mathiko-inĩ? andũ erĩ, nĩ andũ erĩ tu. Ũrathiĩ na airĩtu aigana? Ti airĩtu erĩ, mũirĩtu ũmwe na mwanake ũmwe etagwo Kariũki. Ĩĩ. Wĩ mũirĩtu? Eh? Ĩ mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ ũmwe. Kamĩrĩ araugire ndangĩthiĩ. Nĩkĩ? Na Araugire kamĩrĩ ũkũgũragĩra nguo. Araugire ndangĩthiĩ, aratweterera na gũkũ. Ũcio ũngĩ mũtungu nĩwe ũgathiĩ na Kariũki. Ũcio ũngĩ mũtungu ko ũtamũĩ rĩtwa? Eh? Nĩ ndĩmũĩ marĩtwa, ndimũĩ marĩtwa, no Etagwo Teresia. Etagwo Teresia. Nĩwe tũgathiĩ nake. Na atĩrĩrĩ, ũgĩũka na ngari ĩyo, ũgĩũka na ngari ĩrĩa ũgoka nayo ĩ, ndũkanoke na ĩrĩa njirũ ĩrĩa ũkaga nayo. Tondũ no twage kũiganĩra. Ũke na ũke na kanicani karĩa wokĩte nako hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ ũcio ũngĩ nĩ mũtungu. Ko ũrathiĩ na andũ aigana? Andũ nĩ erĩ. Rĩu ũtaranĩirie na niĩ ĩ, nĩ andũ atatũ. Ĩĩ. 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 Nĩ andũ atatũ. So tũkĩte oro ũguo kũmĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Man Karitũ nĩ Karitũ. amenya rĩrĩ, nĩ ũrĩ kanitha nĩ karakorwo na blue. Ĩĩ, nĩ Thiĩ ndĩramenya ĩĩ, nĩ ũrĩa karĩa arauga. gakoragwo kandĩkĩtwo mũrangi wa bururu. Gakandĩkwo atĩa? Gagacorwo wega rangi wa bururu, kandonĩa kanitha nĩ kega, gakoragwo karĩ igũrũ. Rĩu mamu wanyu nĩ ũngĩra mamu wanyu atĩa rĩu? Ũcio mũtiagĩrĩirwo nĩ kũmũtinda mũkĩka atĩ mũkĩmũtwara nĩ kũndũ kũnene mũno na nĩguo atahĩkaga akuĩtwo nĩ ngari. Ĩni. Ndũngĩra mamu wanyu athiĩ mathiko-inĩ ma mwana wake? Nĩ lazima. Ũngĩkorwo nĩ lazima no athiĩ. Nĩ lazima. No nginya. No We no wage gũthiĩ gũthika mwana waku? Ndũngĩaga gũthika mwana waku. Hau nĩ ma. Ĩni. Hau nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ũkuga atĩa rĩu? Mathiko nĩ rũciũ. Okay. Sawa. Rĩu rũciũ mũndũ ti kwĩharĩria akĩharĩria na niĩ ngĩharĩria tene, tiguo? Ĩni. Ũtamwĩria mwĩrĩ wĩkũ? Mwĩrĩ wĩkũ? KU. KU. Kũrĩa twathiĩte kũmuona no kuo rĩ. Ah, no kuo rĩ. Tene. Rĩu no nĩkuo kagĩrwo mwĩrĩ. Ithuĩ tũgathiĩ kũgĩra mwĩrĩ aca. We ũkwenda atĩ no wende gũthiĩ kũgĩra mwĩrĩ? Aca, ithuĩ tũtigathiĩ mũciĩ gwake. Tũmweterere kuo. Ĩni. Ĩni. Ngwĩciria ndarenda maũndũ maingĩ. Ka ndũrenda maũndũ maingĩ? Aca nĩ tũgathiĩ kwanja na nĩ weka wega nĩ kuga atĩrĩ mathiko nĩ ma rũciũ tũrĩkie maũndũ macio ma tene tũrĩkie maũndũ macio koguo irima nĩ ũmũthĩ irima riuma rĩa ũmũthĩ ĩni hau nĩ weka wega nĩ kuga ũguo ĩĩ. Ũkahikania rĩ? Eh, eh? Ũkahikania rĩ? Rĩu tũtikwaria ũhoro wa kũhikania twambe tũrĩkie maũndũ macio monekete to ti maũndũ mega ĩni tũrĩkie maũndũ macio ma mathiko tũcokie mwĩrĩ tĩri mwĩrĩ ũtuĩke tĩri kana tiguo heragwo ĩni ĩni Mau mangĩ tũkaria thutha-inĩ. Tũkaria thutha-inĩ. Ĩĩ. Na nĩ kũrarutwo mũcumarĩ. Eh? Kũrarutwo mũcumarĩ. Aca ũhoro wa mũcumarĩ tiga niĩ niĩ tũkĩonana nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twonanire nake ĩ ndanengeranire kĩrĩa ndanengeranire na rĩu niĩ ndingĩona kĩndũ kĩngĩ. Ndũmũhe ona okorwo nĩ 5,000. Nĩ gũtirĩ kĩndũ ngũheana gũtirĩ kĩndũ ngũheana niĩ nĩ mathiko ngathiĩ. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Kamũtĩ karĩa no ahanda kega. Ĩ karĩa nĩ kega ka avocado. We ndũkũruta kĩndũ? Ĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ ngũruta rita rĩrĩ rita rĩrĩ no mathiko ngathiĩ na njokerie ngatho tondũ nĩ ndathiĩ mathiko tondũ to ti andũ aingĩ ti andũ aingĩ magakorwo mathiĩte mathiko tiga niĩ. Koguo agũcokerie ngatho. Anjokerie ngatho. Anake acio ake manjokerie ngatho. Tũtagĩkinyĩte mũthenya ũcio Karitũ. Mangĩgũcokeria ngatho atĩa na tũtikinyĩte? Nĩ tũkinyĩte tondũ no rũciũ ũgũkoma ũmũthĩ na mathaa ta rĩu ũngĩtuĩria mathaa ũngĩtuĩria mathaa maya nĩ thaa 5. Ĩĩ mathaa nĩ magũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ mathiko. Ĩĩ nĩ manjokerie ngatho nĩ gũthiĩ mathiko. Ĩni. So ithuĩ twĩna andũ aingĩ mũno tũkwendete kũhe Karitũ mweke wa kwĩyaria nĩgetha onake tũmenyithie ũrĩa what is happening and what is going on. Nĩ kĩhoto kĩa mũndũ oro wothe kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na Karitũ is part of us na nĩ njũĩ andũ nĩ makĩmũĩ na nĩ ũmwe witũ na nderwo ngũgeithie nĩ Kagoni. Nĩndĩrageithĩka. Ũkwenda ndĩmwĩre atĩa? Ũkĩmwĩra akĩharĩrĩrie ũkĩharĩrĩrie akĩharĩrĩrie no tũkwamba gũthiĩ mathiko. Twĩna maũndũ ma mathiko nĩ kũharĩria ũrĩa ngũkĩinũka no rĩu twambe tũnine maũndũ ma mathiko macio monekete kana tiguo? Twambe tũnine macio. Nĩgetha twanina rĩu akĩmenya ũrĩa gwĩka atĩa. Ĩni. Koguo ndĩmwĩre atĩa? Ũmwĩre ũmwĩre agathiĩ mathiko. Ĩĩ ũmwĩre agathiĩ. Mũgatũngana mathiko. Tũgatũngana mathiko. Ĩni. Maũndũ mangĩ mũkarĩria mwĩ mathiko. Ĩni tũkarĩria twĩ mathiko tũkĩrĩkia kũrĩkia kũrĩkia ona ũgakorwo ho. Kana tiguo? Ĩni tũkĩrĩkia gũthika mwĩrĩ. Ĩni mwĩrĩ ũtuĩke tĩri. Tĩri. Haya, thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Vaisa, thank you tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Tukwendete tu gũtũmenyithia na tũmenye ũrĩa maũndũ makĩhana. Ti wega kũiguaga maũndũ na kuma na kũu nja nĩ wega. Tũirio? Ndĩrenda tũtigũgĩthiĩ kũrĩa twaima haha. Twaima haha. Na kũrĩa Simeki? Ĩni. Nĩ tũhoithie tũrĩkĩrĩrie. Tũhoithie. Tũhoithie. Rĩu nĩguo ngugaga hatirĩ ũndũ ũngĩ hoithie. Ĩ hoithia. Okay. O rĩngĩ mwathani ndũkĩrute ngobia. O rĩngĩ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mwathani. O rĩngĩ mwathani ona ũguo Wangũgĩ mokire. Na rĩu hena maũndũ ma irimũ marĩkĩtie gwĩkuĩra. Na rĩu nĩ tũgathiĩ mathiko rũciũ. We Ngai ũtũteithie tũgĩthiĩ na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ. Nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ wahoera thabarĩ ya rũciũ na maũndũ mothe? Nĩ ndahoera. Hoya rĩngĩ. O rĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho mwathani. O rĩngĩ mwathani ona thabarĩ ya rũciũ mwathani watũteithia mwathani mabara-inĩ tũgĩthiĩ tũkĩhĩtũkana na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ tũkinyio wega mwathani. Ona ũguo tũgũkĩte gũcererwo nĩ Ngũgĩ nĩ twakena mũno. Ĩĩ nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Kwa majina naitwa Nashon Mwangi. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia. Wakanielekeza, wakanipea accountant manager anaitwa Kate, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy, wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu, wame take 5 months na leo nimepewa nyumba. Progress imekuwa poa, nimekuwa nikitembea hapa kila Sunday Nakuja naona venye wanafanya. Kama mahali sifurahii nawaambia mbadilishe hapa, wanabadilisha na kila kitu inaenda vizuri. Ikifika ni wakati wa rangi, nakuja naangalia rangi yao, naona ni venye nataka, kama si yenye nataka nabadilishiwa, wanafanya venye mi nataka. Sasa mimi niko na nyumba yangu na ni vile tu wanakuambianga toa tu 30% watakufund 70%, kitu kidogo tu, ama uwatembelee pale kwa Pension Tower second floor, utawapata hapo. Namba yao ni 0729 506 506. I'm now a homeowner.